Thutha wao gwikirira nganja riboti iria irekererio ni borithi ikionania ati Simon Ndubi kana Rwigi areitire na cati gicuhi-ini kia murango wa thero. Aikari acio marokire kururungana tauni-ini ya Turasha nginya ceceni-ini ya borithi ya Turasha makienda kihoto gikinyanirio. Umwe witũ kwa thĩna nĩ aragĩthire na ndĩ mũrakaru na ndĩ na ruo nĩ ũndũ wa andũ aya me gũkũ, tondũ ũngĩũka gũkũ ũngĩnyitĩrwo mwana waku nĩonagio mateco maingĩ mũno. Mwanake ũcio tũciaranĩirwo nake tũthomete nake, koguo nĩ mwanake mũnini ona maramũragire atarĩ na nginya bamĩrĩ, koguo andũ acio tũrenda mathiĩ na mathiĩ na mathiĩ, tũrĩ arakaru. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ maabitha a borithi nĩ atĩ Simon Ndubi kana Rwigi araikirio ngono mathaa-inĩ ma rũcinĩ agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhĩnga borithi kũruta wĩra wao arĩ mũrĩu, na thutha wake kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Turasha arakorwo eitĩte na cati gĩcũhĩ-inĩ kĩa mũrango wa thero. Mũingĩ rĩu ũgĩteanĩria riboti ĩyo. Aranyitĩirwo harĩa ũguo kĩrabu-inĩ gĩa Kĩriko, ararorio na gũkũ borithi. Tũroka tũrona Land Rover ciaikara haha ta mathaa matatũ, thaa 11 nĩguo tũreragwo atĩrĩrĩ nĩ eita, tũrerwo nĩ eita, no harĩa areitĩire rĩ ona hatirabatara gĩthomo kana okorwo wĩ DCI. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wa mita 2 angĩyũragĩra handũ ha buti 3. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩita aturĩtie maru, mũndũ eitaga acunjurĩte na kĩara gĩgakorwo ha mũmero-inĩ ũcio no twĩtĩkie nĩ kwĩita. Ũyũ angĩita atĩ aturĩtie maru hau, kĩũria kĩu nĩkĩo ndĩrenda kũria. Rĩu marenda rũhonge rwa gũthuthuria mĩtugo ya borithi IPOA kũrika gwĩka ũthuthuria na makinya makinyũkio marĩa nĩ hamwe na gũthamio kwa maabitha othe a borithi kuma ceceni ya Turasha. Mũndũ ũrĩa mũraihu mũno gũkũ itũra ritũ aroragire na kwĩita na kwĩyũraga na kwĩita, ona harĩa akuĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩitĩra hau akue anga mwana wa mĩaka 5. Na koguo tũrauga atĩrĩrĩ, tukirikia na ng'ano ici cia muthenya wa ũmũthĩ na maũndũ marĩa mekuo, tũkorwo twehereirio maabitha arĩa me kũndũ kũrĩkũ. Ona ndarekĩrĩtwo bengũ, marokire o ũguo makĩaragia. Rĩu gũikaikara rĩ tũraigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũkuũ, tũrarigwo atĩa, tũrerwo atĩ nĩ kwĩita na ti kwĩita, ndarĩ handũ no ararĩ mũrebi hanini. Komanda wa borithi mwena wa Kĩbĩbĩri Bridget Kilonzo auma na ihinda iritũ kũhoreria arũrũngani acio, kũrĩa eranĩire atĩ ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie na maabitha a rũhonge rwa IPOA nĩ makuoerera ũhoro ũcio. Tulikuja jana na tukaweza kuona mahali mwenda zake Rwigi alikuwa amesemekana amejinyongea, na tukakaa mpaka experts wanaitwa scenes of crime wakakuja, na watu ya CID wakakuja pia wakaona vile kuko na uchunguzi ukaanza tayari kutoka hapo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.